Yes sir. Reke nyambe ngunyite ũgeni gũkũ gwa kũrana wĩ thayũ. Ũũ nĩguo magathĩti ma mũthenya wa ũmũthĩ megũkoragwo mahana, tũgĩthomerwo nĩ mũthuri ti Gatonye wa Mbugua kuma kũrĩa gwa Kameme FM. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Monday mweri 15 mweri-inĩ wa Dithemba. Weekend nĩ ĩrahĩtũkire na kũrarĩ na mathako, na nĩngũka ngũrehere results ũrĩa irahanaga ngĩkũrehagĩra ligi ũrĩa ihana ndagĩka-inĩ ĩno. Mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio nĩ mwagatigarĩre kamĩrongo ĩrĩ na ithathatũ ũmũthĩ mweri 15 mweri-inĩ wa December, nĩ mũthenya wa Jumatatũ, tũkĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndĩna ngathĩti ithatũ kama kawaida. Ngathĩti ya The Standard, ngathĩti nĩ ĩratarĩria ũhoro wa mũtino wekĩkire mathaa ma rũcinĩ mũthenya wa Jumamothi. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mũteti na mũhũri wa biacara wĩ ngumo gũkũ bũrũri-inĩ wĩtagwo Cyrus Jirongo acokire gũtuĩka nĩ akua ngari yake. Borithi magĩcoka kuga atĩ yahũra na kĩongo gwa kĩongo na mbathi. Maũndũ maya mothe nĩ matuthũrĩte ciũria nyingĩ mũno, arata ake nĩ maroiga aca ũndũ ũyũ nĩ ũthuthurio, atĩ gũtirĩ hĩndĩ Jirongo angĩacokire gũtuĩka atĩ nĩ atuma thabarĩ ya gũthiĩ gũkũ acokire gũtuĩka nĩ onera mũtino. Maroiga maũndũ maya mothe matiraingĩrana, atĩ kwĩ maũndũ meho matarĩ na nja. Nĩngũka nĩgetha ngũtarĩrie ndeto ta icio tondũ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, na ngathĩti ĩyo nĩ ĩrikĩirie maũndũ macio mothe. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩno nĩ ĩrahithũrania maũndũ marĩa makoretwo makĩarĩrĩrio. Akenya nĩ mahenetio na Akenya magathiĩ bũrũri-inĩ wa Russia. Aya nĩ andũ mahenirio makĩrwo matwarwo mawĩra, amwe meragwo matwarwo mawĩra ma ũtereva, arĩa angĩ makerwo mathiĩ wĩra wa ũrangĩri. Ti ũhoro wa jeshi, meragwo matwarwo ũrangĩri wa kũhũthĩra njũgũma wocimeni ya kawaida. No andũ aya nĩ gũcokete kumbũka ũrĩa makinyirio kũrĩa Moscow macoka gũkinya kũrĩa Russia. Andũ aya nĩ macokire gũthinĩkĩrĩrio makĩingĩrio thĩinĩ wa jeshi. Ona ti atĩ nĩ andũ mena mathomo ma kĩjeshi hau kabere, nĩ andũ maheagwo mathomo ma ihenya haraka thikũ ithano, magĩcoka gũikio frontline kũrĩa bara ĩrũrĩire. Aya aingĩ rĩu nĩ gũrĩra mararĩra, nĩ gũkaya marakaya, ona angĩ nĩ monete ũgwati magakua. Ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga nĩ yonete marũa na njenjanio ya mĩario gatagatĩ ka bũrũri wa Kenya na Moscow, na ĩgacoka ĩkagweta marĩtwa ma andũ 82 arĩa maroneka mahatĩte bara-inĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia. No namba ĩno no ĩkorwo ĩnene gũkĩra ũrĩa kũrerwo. Maũndũ macio nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily, Matiang'i's rise shakes the opposition, RUTO. Ati President William Ruto rĩu nĩ ambĩrĩirie K9, atĩ nĩ kuona atĩ Matiang'i no arathiĩ na mbere na kwĩyaka. Matiang'i nĩ ũmwe wa arĩa moigĩte nĩ marenda kũhũranĩra gĩturwa kĩa president, atĩ president na hihi ona rĩu nake thĩinĩ wa mũng'ethanĩro nĩ marakinya handũ makambĩrĩria kũgĩa na wasiwasi. Nĩ marona kaĩ wĩtĩkĩrĩku wake ũrathiĩ na mbere na kuongerereka, na maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria gũtarĩria ndeto tolera tabũrũkio nĩ ngathĩti ya The Standard. Cyrus Jirongo nĩ arĩkĩtie gũkua, akuire mũtino-inĩ wa barabara, na kwĩna ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ mũtino ũyũ, na ona gũkagĩa na ciũria kana ũyũ warĩ mũtino. Arata ake amwe nĩ maroiga ũyũ ndwarĩ mũtino, na maya nĩ maũndũ mabatiĩ gũkorwo magĩthuthurio. Arata Jirongo maroiga atĩ hĩndĩ ĩrakinyĩte Jirongo agaikaraga na guoya akoiga maũndũ make mahota gũkorwo me hatĩka-inĩ, kana mũtũrĩre wake wĩ hatĩka-inĩ, atĩ araikaraga na guoya, na nĩkĩo maraiga gwĩkwo ũthuthuria kinyi nĩgetha kũmenyekane maũndũ maya Jirongo aroigaga ma gũikara na guoya no gwĩkorwo kana hihi nĩmo mahutanĩtie na maũndũ maya marerwo nĩ ma mũtino. Tareke twarie ndeto ici wega na njĩra ya ũrikĩru. Riboti nĩ ĩroiga atĩ Jirongo arĩ na ngari mũthemba wa Mercedes E350. Ĩno nĩ ngari ĩrĩa kũracoka kuga gũtuĩka atĩ yagũthanire kĩongo gwa kĩongo na mbathi, atĩ na ngari ĩno yekĩire mũtino junction-inĩ ya kũrĩa mwena wa Gilgil. Nĩ gũtuĩkaga atĩ rĩrĩ rĩarĩ igũthana inene na rĩarĩ igũthana iritũ, na atĩ Jirongo akuire hau ngari ĩno yake yagũthana, ona titenyagunyirie okire akuĩte. Ĩno nĩ ngari ĩronekaga mbica-inĩ ĩthũkangĩte mũno. Ũyũ nĩ mũtino o rĩngĩ gũdagweta wekĩkire mathaa ma kĩroko gũgĩkĩa mũthenya wa Jumamothi. Riboti ya borithi ya traffic yoigĩte atĩ warĩ mũtino wa ngari kũrĩa na kĩongo gwa kĩongo, na ndereba wa mbathi ĩno nake arĩtwo Cyrus Kamau nĩ ambĩte kũnyitwo, no agĩcoka akĩrekererio. No ũthuthuria ũyũ no ũragĩthiĩ na mbere. Kamau nĩ ageragia gũtarĩria wega ũrĩa gwathire. Nĩ oigĩte atĩ ngari ya Jirongo yarũgĩte baroro nĩmwe yumĩte kinyũrũ-inĩ kĩa maguta, na Kamau nĩ araiga nĩ ageretie kũhũra breki, no ahũra breki nĩ kwaremire, na arĩ na itua rĩa na ihenya rĩa gũtua. Itua rĩrĩ rĩarĩ either gũgĩte mbathi mĩkĩrĩti-inĩ, na hau hihi agaragarie mbathi arĩ na andũ 67. Aya nĩ andũ arĩa akuĩte, kana hihi agĩũke tu kũrĩa ngari ya Jirongo yoimĩte na magĩcoke makorane, na noguo gwacokire gũgĩthiĩ we. Aroiga atĩ ndeherire bara tondũ nĩo nĩrehera bara, ngari yake yota kũiraire kana acoke aikie andũ 67 mũtino-inĩ. Atĩ na rĩu no kũrũgama arũgamire bara-inĩ, ngari ya Jirongo ĩgĩũka ĩrũmĩrĩte mbathi, na makĩcoka makĩhũrana
kiongo gwa kiongo jirogo hau atene wage kwirira no andu aria mena ciuria no marakinya handu makoro ta dereva uyu wa bathi na makoiga uria arataragiria mutino uyu atari no ndu aroneka enaguo ati dereva uyu aroneka ona tari na kieha na araragia uhoro wa mutino uragite mundu tari maundu marira arataragiria ati araragiria maundu maya tatari kiundu kinene gikikite anatajirogo kuratwika ni mabikithitie uthuthuria wa forensic makabikithia uthuthuria wa wigi mutino uyu na magacoka makaregana na riboti iria yarutitwo ya mbere ni borithi umwe wa arata ya Jirogo ni senator wa Vihiga wetagwo George Haniri ni umwe wa aria maritie na Jirogo tungiuga mathaini make ma muthia na aroiga ati kwi maundu ararora kona maundu maya matiraingirana Kaniri ni aroiga ati acemanitie na Jirogo kundu gwetagwo Karen Oasis kindu ta thaa imwe cia hwaini aroiga hindi no Jirogo maikarite mena speaker wa bunge wetagwo Moses Wetangula na mari na mundu ungi wetagwo Redman Malala Kaniri aroiga ati othe aya maikarite thi meikeno-ini ciao ti andu monekaga mena wasiwasi na ati we athie akimagaithia ni acokire agikara thi no ndaikarire muno we ari kiori ekaga ni acokire akiuma agithiira Kaniri aiga ati no acokire kuhurira Jirogo thimu o muthenya ucio wa Friday thaa 5 etigaritie ndagika 2 cia utuku na hindi ahurire thimu ya Jirogo no aiguire Jirogo ari o kirabu kiria mutigite na akimuria geitheru aya ni andu makiria arata akimuria geitheru ni kioreka kirabu na rucio twina mucemanio ni macemanagia muthenya uyu muthenya wa Juma mothi na mucemanio uyu mari mathie we Haniri mathie na Jirogo na mathie na Philip Kisia Haniri aroiga ati Jirogo hindi iyo ni amwirite ona uria gwikaga ni ndarikia ni kuinuka ndirainuka na akiuga hatire handu Jirogo agwetete ati ahota gukorwo akionyita thavari ya guthie nginya kure mwena wa Naivasha Philip Kisia uyu kuratwika ona akene athia mucemanio muthenya uyu wa Juma mothi hamwe na Jirogo na Haniri ni uria wari town clerk wa guku Nairobi Haniri aroiga ati ni acokire kuigwa horo wa mutino uyu na aigwa horo wa mutino uyu ni ahurire marana thimu marana ode mari na gugwetete mari na Jirogo ati ni amuhurire thimu no marana ni amwirire ati ni ma Jirogo imete ba o dagika nyinyi kuma aria na thimu koguo ati oria amwirite ni kurikia ndarikia ni kuinuka ndirainuka ati Jirogo no gwe imete ba ati na hindi o ima ba no kuinuka gwake mucii wake ukoragwo haria Gigiri Haniri aroiga ati ahurirwo thimu thaa 9 na ndagika 23 gugiuka gukia riu ni muthenya wa Juma mothi na ati ahurirwo thimu ni mutumia wa Jirogo na mutumia uyu amwirite ahanyuke kule mwana wa Naivasha ati Jirogo ni kuacoka gutwika ni agira mutino riu Haniri ni aroiga ati uyu ni undu wekiriga kinene na ndarona uria Jirogo angioimite nginya kare ni mathaa ma utuku guthie nginya kule Naivasha na hihi igikire kiundu gitagire kuhuthio oro uguo aroiga ni wega guthuthurio nigetha kumenyekane wega uria kungitwika Jirogo ni athiete Naivasha ona akoiga no gwikorwo hena hoteku ni mundu wa mujitite akamutwara nginya mwena uyu wa Naivasha Haniri ni aroiga ati Jirogo ti mundu ungiwete ngari atwarithie o wothe mathaa-ini ma utuku ati na Jirogo ndarieka maundu ta maya ma hathara kana hihi tuge riski nene kana mutino munene na ati hindi ciothe Jirogo na ngiakundi ria acoke igue ni anoga kana ni aremererwo Jirogo ni andu aria marugamagia ngari kando na agacoka agakoma akoiga ekaga uguo nginya hindi iria ari mundu mwithithi riu ti kuga ati no ngari mathaa ma utuku hindi iria miaka igithiangite acoke atwike ati ni atwarithia ngari na mathaa ma utuku nginya kuria mwena wa Naivasha no muno Hanini ni aroiga ati mucemanio uria mari naguo muthenya wa Juma mothi muthenya uyu gwarumirire aroiga ati mucemanio ucio wari wa bata muno na Jirogo gutire hindi angiatirite mucemanio ucio uguo ndarona uria Jirogo makimenyaga mena mucemanio wa bata toyu angiacokete kuoya ngari mathaa ma guka gutwika ni gukia kurakia athie nginya kure mwena wa Naivasha Haniri ni aroiga akinyire Naivasha kindu ta thaa 10 gugiuka gukia na ni acokire gukora mwiri wa Jirogo o ngari-ini o haria mutino wekekeire aroiga ati maguru ma Jirogo meri ni mari moineku na moinekeire haria thung'wa-ini na ati ni acokire kuona no ari muneku guoko ni ari na karema kanini uthio haha iguru ria ritho riu Haniri aroiga riboti ya borithi ndiratwara na tondu riboti ya borithi yoigite ati Jirogo ni kukua akuite ni undu wa iguthairi turia mutwe aroiga ucio ti undu ungimenyekana kurora mundu oro uguo ati urore mundu uguo tondu ni akuite ucoke wicire ena iguthairi turia mutwe aroiga maya ni maundu mangimenyekana korone kwani no thuthuria wa postmortem no ririkane borithi ati marutite riboti ino na gutari na uthuthuria wa postmortem riu Haniri ni aroiga kana koria Jirogo kana ne kunyitwa kinyititwo migwate agicoka agitwarwo nginya kure mwena wa Naivasha ni kiaroiga ndeto ici thuthurio na Haniri aroiga ati nio metire ambulance na magicoka kuruta mwiri wa Jirogo mwiri ucio ni gwacokire kurehwo nginyagia Olive Funeral Home guku Nairobi Philip Kisia nake ni aroiga gikuo kia Jirogo ndarona uhana mutino ni aroiga ti mutino aroiga njina ogwo arari mundu we kwaria uyu ni muteti ni mundu we kwaria muno ni mundu mobilizer ni mundu we gucokereria andu hindi mundu ure ungihota gucokereria andu na matware kuria ngienda na
na agacoka akoiga ati ni kuri andu arecira ni marakinyete handu makambiriria gwitigira Jirongo Kisi aroiga ati guoka ne biashara ti andu ingi marahanaga Jirongo na akoiga uyu nari muhuri wa biashara international na agacoka agatariria ati oro riu Jirongo ri arakoretwo igira biashara inene ne ya wendia wa minerals maya ni maundu arautagira bururi wa DRC na kundu kungi nja wa bururi wa Kenya ogwo ati Jirongo ni kuri andu arakinyete handu akambiriria kumakia hihi ni undu wa maundu ta maya ma biashara kana hihi ni undu wa maundu maya ndoiga ati ni mundu wi gucokaniriria andu no ikone maundu magi utetikana maundu magi biashara mucemania uyu Jirongo na haniri mari makorona gwa muthenya wa Juma mothi wari ukorwo mucie gwa Kisia caretaker wa Jirongo na ketagwo Josephat Doli ni aroiga ati we ni arugite ndi na arugite irio cia hwaini na ati ni maritie na Jirongo kindu thaa 3 cia utuku Idoli ni aroiga Kedo ta thaa 4 cia utuku ni acokire kuhurira Jirongo thimu akimwira irio ciake ni ireketie kuhiana ni cigirirwo metha-ini nowe ni ehoyaga nigetha arekererio athie toro Jirongo ni amwirire sawa we no ukome ni ona ndiraikara ni kurikia ndirarikia na ni kuinuka ndirainuka nowe ni ndakuherutha no ukomage ndoka ni ngwikirira irio ogwo ati Idoli athire toro o Jirongo ni kuinuka arainuka na ati Jirongo ndagwetete kundu egucoka kuoya thabarĩ ya guthie nginya kuria mwena wa Naivasha Idoli aroiga we ni atikitie Jirongo ni inukaga gwake guku Nairobi ngigiri ati tondu hindi ria Jirongo ciothe akoragwo agithie handu haraya ni amwiraga ndukanjeterere hinga mirango yothe na irio watua kuruga uruge o irio ciaku wiki no muthenya uyu amwirite ni guka ndiroka na akimwira ni ndakuherutha we ukome irio ni nguka kwikirira koguo ni aroiga ndarona kai Jirongo ari na thabarĩ ya guthie nginya kure mwena wa Naivasha riboti ino ya arata ya Jirongo mekithitie ni roiga ati ngari ya Jirongo ni kuroneka ati ni yaguthitwo kuma na thutha na kuroneka ati ngari ino yaguthitwo kuma na thutha ngari yonekaga yari ndito kumekera na maroiga ni uyu ni undu borithi mataritie thiini wa riboti yao ngari yake yambite kuguthwo na thutha no riboti ya borithi ndiroiga ngari ya Jirongo ni yambite kuguthwo na thutha riboti ino ndoiga ya forensic ikithitio ni atake iroiga ngari ino ya Jirongo nigetha icoke guka kuguthana na guku mbere yambite kuguthwo na thutha hihi ni ta guthitwo na thutha igikio barabara-ini ya bathi nigetha icoke gutuika ni ciarira na bathi no makoiga maundu maya mothe borithi matiraria na nikio mambiriirie kuga giki ti kiundu kia mutino ro uguo ni kiundu kibati gukorwo gigithuthurio na githuthurio muno makiria tunio hau maundu maya megie ikuo Gatheti ni ratariria ni kuria ikuo kuhitukira mitino ya barabara ituire ire kiriga nginya muthenya wa mothe bururi-ini wa Kenya maundu ma ikuo cia barabara mitino gacoka gutuika mitino ya thioro uguo uma ni waga kumenyeka ta gikuo kia George Morana uyu ni undu wekekire mwaka wa 1970 Morana ari MP wa West Mugirango muthenya umwe Morana ni acokire guthie kuria Lusaka bururi wa Zambia na aikarari kia maundu make mathaa ma hwaini ni ngirire handu ahuruke na akienda gugiingira handu kunywa kindu koguo uyu ni mundu we bururi-ini wa ugeni Zambia ni MP wa Mugirango West ni arikia mihango yake ni iga ni kuingira kuria Zambia handu hamwe hwaini agicoka gutuika ni kuhuruka o riri ikarathi ni acemanire na mundu wetagwo na Hashoni Njenga gucemania oro uguo uyu ti undu mabangite Njenga uyu niwe kuratuika woragite Tom Mboya mwaka wa 1969 no Njenga uyu oraga Tom Mboya ni gwacokire gutuika ati ni atwarwo igoti-ini na ni atwirwo na thirikari igicoka kuruta riboti ikiuga ati Njenga ni atwirwo kinyonga na ni aitwo kana ni oragwo nake tondu ni oragite Tom Mboya gwicoka gutuika ati ni atwirwo kinyonga na ni aitwo ni igoti ogwo andu matwire moe Njenga uyu ni gukua akwira na ni areketie gwitwo no Murara Zambia ni maundu make areka yoyo Njenga ni macemania nake Njenga ni gutuika ati ni amakire muno na agicoka kura kirabu-ini kiu orite kufukufu Murara nake ni amakire muno ucemanitie na mundu thirikari arutite riboti na thirikari kuiga mundu ni aitirwo ona no wone kari gitaranio orate no macemanirie maitho kwa maitho Murara arikia mihango yake kuria Zambia ni acokire Nairobi agikinya airport okire athiete nginya kuria bunge na kinya bunge athiretanite press conference na akihithurania ati ni acemanitie na Njenga kuria Lusaka bururi-ini wa Zambia na agicoka akiuga thirikari ni maheni aritie ati hindi ria oigaga mundu uyu ni gwitwa ititwo ni undu wa uragani wa Tom Mboya Morana ni ahete thirikari mathaa 48 nigetha ikorwo ikiruta Njenga na nigetha maundu maya macoke gutuika ni mekurumirirwo no mathaa macio 48 magithira ti Njenga warutirwo ni thirikari Morana niwe acokire gutuika ni akua gikuo giake kiumanite na mutino wa barabara na uyu ni mutino wekekete barabara-ini ya Kakamega agithie kuria mwena wa Kisii mwena wa Kisumu na mutino ucio wekeka uhoro ucio ugicoka gutuika ni ta wahumbirwo nginyagia muthenya wa mothe undu ucio nduri wa hithuranio no kuririkana gikuo kia Bishop Alexander Muge uri wari wa kanitha wa Anglican Muge ni amenagiriria thirikari ya Daniel Arap Moi thirikari etagwo ya KANU ni amenagiriria muno na agokirira maundu maria monekaga me maungumania na maundu ma
unyamarania thirikari-ini giki ni kiundu giatumite agie na thu nyingi ni akinyire handu agicoka kurutirwo mikana ni mundu wetagwo Peter Okondo mundu uyu wetagwo Peter Okondo ni mundu watuire akenagia Moi. Okondo ni andu aria gutari undu oro nomwe matangiekire nigetha makenie President Daniel Arap Moi. Hindi Okondo ari minister wa riba ni acokire guka akirutira Muge mikana na akimura ndakana kinya kuria Busia na agicoka akira Muge ati angigathie Busia ndakoima muoyo. Muge nake ni andu aria matehekaga ni andu aria meihuragia muno akiihuria akiuga eguthie nginya Busia iyo ero ndakana kinyithia maguru make na agithie Busia na nima Muge ndacokire kuma Busia muoyo tondu akiuma Busia niguo acokire kugia na mutino wa varavara ngari yake yokire guthitwo ni rori ya turera neno ni ngari ya guthirwo kuri August mwaka wa 1990 na Muge agicoka gutuika ni akua mutino ucio ona gundu amenyekire wega uhoro waguo. Okondo ni acokire gwitigithia wira ta minister wa riba no maundu macio magicoka gutuika ni mateanirio oro uguo mwaka ucio wa 1990 uririkane ono uguo mwaka uria Robert Ouko oragitwo. Gatheti ina gataririo uhoro wa mundu wetagwo Joseph Doro ali mujeshi Major General Joseph Doro niwe wari general wa mbere mundu muiru gutongoria jeshi bũrũri-inĩ wa Kenya. Thutha wa miaka ĩrĩ ni atongoria ruhonge rwa jeshi niguo atwikire ati Doro ari undu umwe wa andu aria monekanite me mahĩtia-inĩ ma kwenda kugarura thirikari ya Jomo Kenyatta maundu mekĩkĩte mwaka wa 1971. Kiundu gĩkĩ gĩothe kĩa ũgarũri wa thirikari nikĩo gĩatũmĩte atwarithio aroretio retire niwe ratigire agĩtwarithio retire koguo ni acokire kuma jeshi-inĩ na ithenya rĩake rĩgĩcoka kuoywo ni General Jackson Mulinge acokire gũkua mutino wa varavara retire riu ni majeshi ni retire acokire gukwa mutino wa varavara na gugacoka gutwika ati agiuka gwika mutino uyu ario wiki ngari-ini yake na ati ni kuinuka ainukaga kwao kule mwena wa Sultan Hamud. Thutha-ini ni gwacokire gukua Chief Justice wetagwo Kitili Mwendwa. Kitili nake niwe wari CJ wa mbere mu Africa. Kitili ari omwe wa aria makuruhanitio na igeria ria ugaruri wa thirikari mena ucio ndagweta wetagwo Doro ono uyu ni ragwati ari maundu-ini maya megie ugaruri wa thirikari. Mwaka umwe kuma Doro akua mutino-ini wa varavara nake Kitili agicoka gutwika ati onake no akua mutino-ini wa varavara onake ota Doro gwacokete gutwika ari o wiki ngari-ini ati athiaga kuri handu akia wira. Gatheti ni ratariria uhoro wa mitino ya varavara yanacoka gwikika na igacoka gutwika ikiriga nginyagia muthenya wa umuthi maundu macio magacoka gutwika matire mamenyekana wega no turi hau maundu ni maya megie gikuo. David Mwangi mwandiki wa mafuku andu aingi matwire mamwitaga na ritwa riake ria wandiki ta Major Mwangi ni arikitie kuhuruka. Major Mwangi ari umwe wa andiki aguteka kuma Afrika. Uyu ni mundu wa kirugamo kimwe na andiki angi mafuku ta Chino wa Chembe Aikweyama na angi aguteka ta mundu wetagwo Ngoge wa Thiongo. Major ni andikite mafuku megumo ta ifuku ritagwo Going Down River Road, hey ifuku andikite ritagwo Kill Me Quick, The Cockroach Dance na mafuku mangi maingi arahurukire na miaka 78 ne gutithia nigetha gicoka tuthi na mbere kumulika maneme gatheti-ini no ngithii na mbere na gutariria maundu maneme gatheti-ini ya The Standard na muno gatheti ino irathi na mbere na kumulika maundu maya megie gikuo kia Jirongo. He mwandiki wa gatheti ino ratariria uria acemanitie na Jirongo ritiakĩhi rĩa mbere no ko ni macemanangĩtie. Uyu ni mwandiki wetagwo Caleb Atemi. Atemi ni mwandiki wa tene, ni mwandiki wina ugi wa ihinda iraya. Aroiga muthenya umwe ari wira ainamĩrĩire thĩinĩ wa chavaraita-ini yake typewriter ĩndĩ no gũtiakĩrĩ computer. O rĩmwe ni acokire kũigua manegene mũrango-inĩ ni mũndũ ũraingĩra na mũndũ ũyũ ti ũngĩ ni Jirongo waingĩraga ati Jirongo aingĩraga ena bodyguard igĩrĩ cigana mahiga kũneneha cierĩ na ithũri cigana kĩa agĩkĩingĩra agĩthiĩ akĩrũgama mbere ya Atemi na akĩmwĩra nĩwe ndoka kuona. Atemi ni amũririe ngũteithia atĩa. Jirongo akĩmwĩra ĩhĩ niĩ ndũngĩndeithia niĩ nĩwe ndoka gũteithia. Akĩmwĩra ndoka gũkũhonokia kuma ũkĩa-inĩ ũtũire naguo ũtũire na mathĩna no ũtũire wĩikaraga ta ngombo na wĩ ngombo gũkũ wandĩkĩtwo wĩra tondũ ũrutaga wĩra na wĩ mũthĩni ũrĩhagwo mbeca cia igoto koguo nĩwe ndoka gũteithia. O hĩndĩ ĩyo Jirongo atĩ nĩ acokire gũtemania metha igũrũ iratathi tiratathi oro uguo. Atemi arora iratathi rĩrĩ nĩ acokire kuona nĩ iratathi rĩa bengi. Iratathi rĩrĩ rĩa bengi yarĩ statement ya bengi ya mbeca ciothe cia account cia Atemi koguo nĩ account ya Atemi yaigĩrĩrwo metha-inĩ na ũrĩa Jirongo onete statement ya mbeca ciothe cia Atemi ona ũmũthĩ ndarĩ amenya. Jirongo akĩmwĩra ine thĩna waku. Atemi aroiga nĩ mainainire mũno nĩ kuona mũndũ ũramwĩra nĩ mũthĩni, mũndũ ũramwĩta mũthĩni na mũndũ wĩna statement yake ya bengi na ũririkane statement ĩno yothe ya bengi tiwe wamũnete agĩgĩikara thĩ mũndũ ũyũ no nginya agĩamũthikĩrĩirie. Aroiga korwo nĩ kawaida nĩ angĩarakarĩte no mũndũ ũyũ wĩna statement yaku yothe ya bengi no nginya mũndũ ũyũ nĩ akũĩ biũ, no nginya mũndũ ũyũ he ũndũ ekĩte ũtarĩ wa kawaida koguo akiuga nĩ ekũmũthikĩrĩria. Jirongo
Atedio na nyitete briefcase yale tha akimigerera metha-ini agicoka akimihingura yari na noti njeru cia 500 akira atemi ici ni ciringi milioni 4 na mbeca ici ni ciaku na ndirenda gukwira utiga wira muthenya wa muthi na watiga wira hena ciringi ingi ta ici milioni 4 igwetereire bata ni utiga wira atemi ona ateciritie ni acokire kuneo marua ma resign marua maya ni marikitie kwandikwo na magacabithio akineo karamu akirwo no kiara ugwikira we briefcase na mbeca ucoke tume haha thie ngunengere briefcase ege oro teno ina ciringi milioni 4 agithoma marua maya moigite atia ati marua maya moigite ni design marua maria rero ekire kiara marua maya moigite ni design ni ne nogete kurutira gatheti ya kabira wira ino ni gatheti yetu ile ya bararitie rurire rwa Gikuyu nigetha rurire rwa Gikuyu thina bena guikarira ndurire iria ingi na gatheti ino hindi ciothe ni yonekaga ni gatheti ya kuhura thirikari ya gutika thirikari ya Daniel Arap Moi atemi aroiga hau na igwire hakiri ciora ici ni mbeca ciringi milioni 4 cash na wina mathina maku na ni urero hena ciringi ingi milioni 4 igwetereire nduri mutongo na statement yaku ni wigirirwo haha mbere yaku na statement ino ni irakuonia thina waku no ona kuri oguo ni ageririe gwicokaniriria ageciria na ihenya akira Jirongo aca ni ndingite wira ni undu wa kindu gia kwirirwo especially ni kwirirwo ni mundu ukoragwo maundu-ini ma giuteti tondu ndingimenya wega kana ni mutego ndiraikio Jirongo ati ni acokire kurugama ena marakara muno akira atemi wewe kirimu muno no gutura we mutheni akioya briefcase yake akiuma agigithie hindio kwari mweri wa gatano mwaka wa 1992 atemi aruta wira ira gatheti ya Nation gatheti no ya Nation hindio ni onekaga kari gatheti ya huraga thirikari ya Moi hindi no atemi aratariria koiga no wari munene wa gatheti no kure mwena wa Kisumu thutha wa kiumia kimwe atemi ni acokire gutumirwo mundu ungi wetagwo William Omoga uyu Omoga ari mwandiki wa mohoro wa gatheti yetagwo Kenya Times hindio Kenya Times yari gatheti ya thirikari koguo no yari ruhonge rwa thirikari uyu Omoga ni riri atemi wegia hakiri oya mbeca utige wira Jirongo ni njui no ramutumite na aratumitwo ni president mwenyewe ona hihi agehutiririo ungikienda mbeca ciongererwo no ciongererwo ati onocio Omoga aria maundu macio ni acokire kurugama arugamire akoya kuguru iguru akiigirira metha-ini ya atemi akira atemi tarora kiratu giki ndina kionekia ciringi 40,000 we no hote kugura kiratu ta giki oya mbeca wikare wega tigana maundu maingi Jirongo hindi yo gatheti ni ratariria ari mutongoria wa kiama gia kana tuge gikundi gietagwo Youth for KANU 92 nio mekaga kambeni ciothe cia Moi hindi no ni hindi twakoretwo tugithie githurano gia ciama nyingi na Moi ni onaga gutiari kwega ni ukurikana hindi yo mung'ethaniro mari na hinya muno andu ni makinyite handu makanoga na njira nene muno gutiri undu Moi atangiekire oro no mwe nigetha acoke giti-ini ona angiendire gukugura ungiendire mbeca ni angiakuguria na mbeca iria ciothe ungiendire na nikio athondekete nyanake cia gikundi giki gitagwo YK92 Jirongo na President William Ruto mari thiini wa gikundi giki koguo na William Ruto ari thiini wa gikundi giki YK92 yaruguritio ni Vice President George Saitoti na riri igongona inene muno riari kuria Nyayo Stadium Jirongo hindi oni eritwo niwe chairman wa gikundi giki Sam Nyamoya na akiakirwo niwe treasury Ruto ari mumemba wa kawaida Jirongo agicoka agikinya handu akigia hinya muno hindi yo gugicabithio noti nyingi muno cia ciringi 500 Jirongo na timu yake nio mathiaga na mathanduku mena noti ici njeru cia ciringi 500 noti ya 500 ria mbere yacabithitio bũrũri-inĩ wa Kenya mwaka-inĩ wa 1988 ino yari mbeca ya iguru yari mbeca nene muno tia Kenya ingi mahotaga kumihutia no Jirongo nio mathiaga na mbeca ino na mathanduku na makunia mathia makiheanaga mbeca kuratuika mbeca ciaheanagwo ta githeri atemi aroiga andikia mwe mohoro tondu to we watwarirwo mbeca ici ati andikia mwa mohoro one moire kaba wega kuona kaba makiona kaba kuoya mbeca ici na makioya mamilioni maya maheagwo magigitiga wira na angikuracoka gutuika matigire mawira na mathara ona hindi ya maharire matiahotie gucoka kuria marutaga wira ni araheana muhiano na mwandiki umwe wa kuria mwana wa Kakamega we ni oire mbeca ici maheagwo ni Moi na akioya mbeca mari maingi na kuratuika onoya mbeca ici ndeteithirie atiane yo mbeca mundu uyu wa gatheti atigire mutumia wake na ciana akiuma gwake agithie guikaraga mukawa-ini wa goro kuu ni kwa ikaraga akiriaga maisha thutha-ini atemi arega ni macukire gucemania na mwandiki uyu mathiko-ini ma Jaramogi mwandiki uyu atiathinite biu na arutaga wira wa fundi wa mbao na ndoe wira uyu wega kuu ni gwega egaga hindi iyo ciringi 500 cietagwo Jirongo no tio ya 500 yetagwo Jirongo YK92 ino ndoiga yari gikundi kia ateti mari ndurika muno andu mari na hinya wothe andu mekaga maundu maria mekwenda maundu maria mekirwo hindi iyo ya gucabithio kwa noti ya ciringi 500 no ria noti iyo yacokire kunyaganio guku guothe bururi-ini economy ya bururi wa Kenya nginyagia muthenya wa muthi ndiria hota kurikava wega mathina maria tuonaga maingi mege economy ya bururi wa Kenya mathina macio moimire hau hindi iyo ya YK92 gatheti ya Daily Nation
Akenya matanyiri 82 thaa icio gukura tuika nio mahatite barene ya Russia na Ukraine na one kuri kiheri kenge kireketie gukua na ngikura tuika meguku mena nguraro njuru muno ainge kura tuika ni marakoretwo makigeria kurira bara ici no mukurira ko koguo matihotete gukorwo makiura. Gatheti ni oiga ati ni onete marua ma Ministry of Foreign Affairs maria makoretwo magicenjanio na kuria Moscow na ati marua maya nimo maronania wega urikiru wa bara ici na thina uria Akenya amwe metwarereirie amwe kuri uguo kura tuika matwaretwo guku mereirwo mawira mage koguo ya ndu matiamenyaga mathie gwikio bara-ini gutwikaga aingi ni gukorwo makorirwo makihenererio no makinya Moscow angikura coka macokire gwikio bara-ini kia hinya magithinikirerio magicoka gwikio front line andu angi makoritwo magikio front line nigetha magagikue oro uguo no na kuri uguo namba ya Kenya aria mekuria na cini bara-ini nene makiria macio ndagwete 80 ni ukuririkana mweri wa November Musalia Mudavadi Minister wa Foreign Affairs no igite Kenya makiria ma 200 nio mekuria Russia aingi kuna eketukinye hau macio mothe ni maundu Magathiti-ini rucini ruru neguo kuri oguo neguo kuri wareherwo. Yes, oguo niguo magatheti ma muthenya wa umuthi mekuhanaga na moko-ini handi na gatheti ya Taifa Leo na rugano ruria rwandikitwo na ndemwa nene ruga atiriri kauli ya binti Raila yaibua maswali kuhusu hatima ya ushirikiano baina ya UDA na ODM katika serikali jumuishi. Tangazo la Winnie Odinga linajiri majuma kadhaa baada ya baadhi ya viongozi wa ODM kusema hawatakubali kiti chochote chini ya naibu wa rais katika ushirikiano wao na ODM katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Oguo neguo kuhana kuria mwena wa ODM marenda mugate munene rita riri na marauga marenda no marugamie rais mwaka wa 2027 ucio ni Winnie arakorirwo kiugo oguo. Hena rugano rungi haha thiri rauga atiriri IBC yambuni mbinu mpya ya kusajili watu zaidi ya milioni 6. Karugano kau ke fejini ya keri ya gatheti-ini ya Taifa Leo no irathi na mbere na gutariria rugano ruto akorwo twaigua gatheti-ini ya Daily Nation rwigie Wakenya 82 waliokoma vitani huko Urusi wafichuliwa. Urathi na mbere na gutariria uria Kenya makoretwo magikua bara-ini icio cia Ukraine na niturakorirwo tukigua weekend irahitukire Trump araugire tohota gukorwo tuki experience World War 3 tondu NATO ni maraugire ndegwitikiria NATO matigwitikiria Russia ikorwo ikiingira mihaka-ini ya mundu o wothe kana bururi o wothe uria ukoragwo wi jumuiya-ini ya NATO na marauga this is a war against Russia na marauga bururi o wothe ukoragwo muungano-ini ucio wa NATO makorwo merede go face Russia na macio ni maundu maria marathie na mbere kuria mwena wa west na bado Trump ni arageria gukiaria na miena yothe nigetha akirore uria thayo gukorwo kionekana thiini wa thi. Rugano-ini ruria rwandikitwo karatathi-ini ga twendi rauga atiriri Arsenal yaponea padogo kumwa na vijana hawa wa teta wadumisha mwanya pale kileleni mwa EPL kibahati tu. Iyo ni thutha wa Arsenal gukorwo igithaka na Wolves muthenya wa Saturday na maumirira macio ma Saturday mahanaga ta Chelsea ni yakorirwo ikihota mundu gwitwa Everton nayo Liverpool ikigutha Brighton mabao 2-1 na bado game ino Musala no aigitwo bench-ini. Burnley na Fulham igicida bao 3-2 na Arsenal igicida bao 2-1 na ni mubira wari muritu ona thengia ya Wolves gukorwo ina point 2 haria muico-ini. Arsenal no yakorirwo uguo niguo kwahanaga. Reke turore muthenya wa Sunday naguo wahanaga uguo. Manchester City ni irakorirwo ikigutha Crystal Palace bao 3-0 na ni muthako urari mwega muno kuria mundu gwitwo Shaki na Foden marakorirwo magithaka na kuonania uhoti wao wa gukorwo magithaka hamwe na create bao. Nottingham Forest iragutha Tottenham bao 3-0 gutiri mundu ra expectagia uguo. Sunderland na Newcastle iragutha Newcastle bao 1-0. West Ham na Aston Villa mubira ungi urari munene muno urauma bao 3-2. Ino irari derby mwena wa Brentford na Leeds icio iranyitanire draw ya 1-1.
Reke turore uria ligi hana muthenya wa umuthi. No tutanamba kurora ligi uria hana ri, reke twambe turore mubira uria gukorwo githakwo muthenya wa umuthi. Manchester United gukorwo githaka na Bournemouth mathaa ithano cia utuku. Rucio no ngoka nigetha ngurehere results iria igakorwo ihana na uria mubira ucio urakorirwo githakwo. Reke turore ligi uria standite ndagika teno. Arsenal nio matongoretie mena pointi 36, Manchester City magafuata na pointi 34. Aston Villa inafuata unyo kwa unyo na pointi 33. Chelsea inafunga ine bora na pointi 28. Crystal Palace inafuata namba 5, pointi ni 26. Liverpool, Sunderland, Manchester United, Everton, Brighton inafunga 10 bora na pointi 23. Hivyo ndivyo mambo yanavyokaa kwa hivi sasa. Mwisho ni Wolves akiwa na pointi 2 mpaka sasa. West Ham thutha wa kuguthwo mubira ucio waira ni maraingirire bottom 3 na uguo niguo maundu mahana, mena pointi 13. Riu ngwenda gukujulisha wambe we subscribe channel ini ino nigetha twaruta video ino muthenya wa rucio gakorwo wi wa mbere kumenyithio. Korwo subscribe channel ini ino, na asante sana kwa kunipa sikio lako. Tupatane hapo kesho ikiwa ni siku ya Tuesday.